Tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma yeranĩirwo mĩaka 11 mĩthiru na aikari makoretwo magĩcakaya kuona ndĩigana kwambĩrĩrio amu ona matimenyaga mbeca iria ciaheanĩtwo kũrĩa ciathire. No kĩroto kĩa mũingĩ kĩa aikari a Ngereci, Kariara na Ndaka-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũkinyanĩra thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũrugũria waki wa tabarĩra ĩno ĩrĩa mũmbunge wa Gatanga augĩte ĩkũhũthĩra mirioni 50. Na nĩ tũkũhota gwĩkĩra mĩberethi ya hakuhĩ kilomita 30 ĩrĩa ĩkwambĩrĩria gũkũ Ngereci, ĩthiĩ nginya Kĩmandi, ĩthiĩ nginya Gatũra na ĩthiĩ nginya Ndaka-inĩ. Niĩ ũrĩa ngũmũria, mwekĩrĩrwo maĩ mwĩtĩkĩre kũrĩma. Koguo tũhoe kaũntĩ, niĩ ndĩramehoya mũno moke tũnyitane, na makĩria mbara ndĩtũraga ĩrũagwo. Mbara no nginya na ĩ cama mũno na nĩ njega nĩyo ĩtũmaga maũndũ mekĩke, no mbara ndĩtũraga ĩrũagwo. Mbara ĩrũagwo mweri ũmwe, mĩeri 11 mũkaruta wĩra. Nĩtwanyitana? Aikari maugĩte rĩu mbara yao na thirikari nene nĩ ĩgũthira wona mathiĩ na mbere kũheo tabarĩra ta ici, makiuga ndĩkoragwo ĩ mbica njega kuona marigicĩirio nĩ ndemu ya Ndaka-inĩ no meroragĩra maĩ makĩnyũrũrũka nginya Nairobi na kwao mĩciĩ gũtirĩ. O ũguo project cioka ciĩ nyingĩ ũguo, nĩ ndĩrakena tondũ nĩ ndĩrona youth yakwa arĩa makoretwo me idle nĩ marona mawĩra. Kĩu akiuga thirikari itũ ithuĩ tũkũmĩnyitĩrĩra na tũmĩte na uhuru nĩguo maũndũ mathiĩ na mbere. Tondũ andũ aya othe me haha, twarĩkia kũheo maĩ macio tũrekĩrĩrwo, nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũhuko, na andũ a gũkũ megũkorwo marĩ andũ atongu, na matigacoka gũtinĩrio maĩ rĩngĩ, tondũ maĩ maya nĩ ma kũrĩma. Wona tabarĩra ĩno yarĩka, aikari a gũkũ mehĩtĩte gũcenjia ũthiũ wa gũkũ, amu maugĩte nĩ mekwambĩrĩria ũrĩmi wa indo itiganĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu aikari a matũra ma Landres, Kamagambo na Jerusalem onao maraina rwĩmbo rwa kwaũra kwaũra thutha wa kambuni ya Thiwasco nyitanĩri-inĩ na Athi Water kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na kwĩrĩrwo tabarĩra ya maĩ. Na nĩ tũrehoka aikari a kũu nĩ megũkena. Kĩrĩa tũngĩmoria nĩ matuĩke cooperative hamwe na ithuĩ na contractor na ma surveyors aitũ nĩ tondũ wa way leaves nĩgetha mĩberethi ĩyo itũ ĩkĩhote gũkinyia maĩ mwena ũcio. Mũberethi wa inji 6 ũratuĩkania kilomita 3 matũra-inĩ maya nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wanyotoka tabarĩra ĩrĩa ĩkuoya kahinda ka mĩeri 3 tu. Maĩ marĩa tũra produce rĩu matingĩigana kũhe andũ othe continuously, no kĩrĩa tũreka nĩ rationing program nĩyo tũrageria kuona nĩ ya improve at least nĩgetha o mũndũ thikũ ĩrĩa tũmwĩrĩire maĩ nĩ makinya gwake makoneka nĩ makinya, ũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũberethi wĩ mũnini andũ arĩa me mũthia-inĩ matikinyagĩrwo. Kwa mfano sasa kwangu ni pale na sahii sina maji. Sasa nina, umejua sasa uzuri wa eneo, uzuri wa estate umeisha kwa sababu ya kukosa maji, na unajua kwamba maji ni uhai. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.